Mweri ũmwe thutha wa anake erĩ a itũra rĩa Kĩamanyeki, Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũragwo mũhaka-inĩ wa kaunti ya Embu na Kĩrĩnyaga, aya erĩ matirĩ marahurũkio thutha wa aikari na bamĩrĩ gũthingata nginyagia kĩhoto kĩonekane na arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ mũrũgamĩri wa atumia wakiri Njeri Maina augĩte makoretwo magĩthingata cira ũyũ ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ rĩa Embu nĩguo gũtigĩrĩra bamĩrĩ ya anake aya erĩ nĩ mona kĩhoto kĩao. Tutikunoga nginya tuhakikishe ciana icio citũ cia Kĩamanyeki nĩ ciona justice. Kuo ndĩrenda kwĩra andũ arĩa mareciria hena mĩthako megũthaka, we are ready for the long game na tũgũthiĩ thabarĩ o yothe na aciari acio nginya ciana citũ cia Kĩamanyeki cione justice. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ National Assembly nĩ ndĩrarĩrĩirie ũhoro ũcio na ndĩrera CS wa Interior manyandĩkĩre manjokirie ciũria iria ndĩroririe ngĩenda kũmenya investigation thaa ici makinyĩtie kũ, nĩkĩ kĩrekwo ketha tuhakikishe atĩ nyumba kumi matireyoera sheria magetua atĩ nĩmo rĩu marĩtuaga macira na mawatho na tũmenye nĩkĩ gwathire ũguo gwathire. Njeri ongereire atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona anake aya erĩ matirĩ marahurũkio kuona aikari na bamĩrĩ maugire no nginyanagia kĩhoto kĩonekane mbere ya erĩ acio mahurũkĩtio. Koguo bamĩrĩ yũmĩrĩrie na yeterere, na niĩ no njuge atĩ ũrĩa bamĩrĩ ĩgũtwĩra na community nĩguo tũgwĩka. Mangĩtwĩra next week nĩ marenda kũmahurũkia, niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa atumia Kirinyaga County wĩra wakwa nĩ kũmahe support. Makinjĩra marenda gweterera nginya justice yonekane, ta mũrũgamĩrĩri wa atumia Kirinyaga County nĩ kũmahe support nginya justice ya ciana icio citũ yonekane. Harĩ ngucanio ya mũgũnda wa thukuru wa Ngiriambu na ũrĩa rĩu wĩtahĩirwo nĩ gĩtang'a kĩmwe, Njeri augĩte megwĩka ũrĩa wothe mekũhota gũtigĩrĩra mũgũnda ũyũ nĩ wacokio kũrĩ thukuru. Mũgũnda wa thukuru it's public property, na mũgũnda ũcio andũ arĩa maũnyitĩrĩire on behalf of the public nĩ county government ũngĩrora constitution itũ ya 2010. Koguo kũhũrĩra arimũ na board members ndiũĩ aramoria kĩ, nĩ ũndũ tika magũrire mũgũnda ũcio, tika mendirie mũgũnda ũcio, na matiũĩ ũhoro wa kũrĩa mũgũnda ũcio warutirwo. Okorwo nĩ arenda gwĩka any investigations, nĩ ũndũ maũndũ ma DCI nĩ maũndũ ma fraud, koguo ti mbeca arimũ mahutanĩtie nacio kana board members ma Ngiriambu mahutanĩtie nacio atĩ gũkorwo atĩ nĩ marendeka gũthiĩ gũthikĩrĩrio nĩ DCI. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki, Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.